Akiaria hindi ya gĩikaro na arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri, Munya augĩte arũgamĩrĩri a Thothaitĩ nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyĩria arĩmi motungata ma bata marĩa maraheanwo nĩ thirikari. Munataka to dissolve management ya society zote, na nyinyi muende mchaguane upya, ama kwa sababu mtakuwa na shinda tu, na mimi sitakuwa nikija kwa mtu nimpatie pesa. Sisimamii ile factory, lazima muwe ndio mnasimamia. Huduma ya serikali iko, pesa iko kwa bank, kutoka ipatiana na president, ile imeombwa ni kidogo sana. Munya augĩte mũrĩmi akagunĩka nĩ mawatho maya merũ nĩguo gũkinyĩra bataraitha na ndawa cia kahũa na ũhũthũ, tondũ thirikari nĩ ĩrutĩire kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa thogora, nake mũrĩmi akarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 60%. Mweke ũyũ ũkũguna arĩmi arĩa mekwĩyandĩkithia na kambuni ya New KPCU. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Kanini Kega nake akiuga thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa kũhũra arĩmi njeki. Kila mkulima awe registered hapa, tuwe na data. Wakati utaenda kununua, pia tumesema tuone manduka ile itakuwa karibu iwe registered, na utapatiwa kadi ile utaenda kununua naye kwa duka. Ile utaenda uswipe hapo ununue. Tunaelewana? Kwa hiyo pesa wewe utalipa 60%, serikali kulifie 40%. Ndenda kwa ni ndemumwe mweli atiriri. Abunge tondu twina ukuri abunge na higo na supplementary budget yori. Era ya bunge ali atwinao. Tuongerere mbeca icio kuma 3.5 billion shillings nginya bilioni 5 nigetha bataraitha ri yume ngiricigana igiri. Arĩmi a kahũa nĩ makenetio nĩ makinya maya, no makoria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo. Tureciria wona mbeca cia bataraitha ciacoka thĩ na indo icio ingĩ ciothe icoke thĩ, nĩ tũkũgĩa mbeca mĩhuko-inĩ. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩna bata mũno naguo. Arĩmi nĩ atĩrĩrĩ, ko bataraitha no ihote kũgwa na ndawa ihote kũgwa, arĩmi no mahote kũrĩma mũno makĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa thoko ya kahũa ihote gũthondekwo. Rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka, tuge rĩu twathiĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra bataraitha mweri wa kana, ũgakora makarehe mweri wa gatandatũ, o rĩndĩ ũgakorwo wĩ mũcerere. Alafu mbeca iria ũrendwo wongerere ũgakorwo ndũrĩ nacio ihinda rĩu, na nĩ magirĩtie kĩndũ ta society iria nene ĩkorwo nĩyo ĩra top up 30-60% na thirikari ĩrute 40% nĩgetha mũrĩmi akinyio nĩ indo icio rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩmi aya marũga nĩ marakenio nĩ mũtaratara ũyũ wa thirikari, no makoria thirikari ĩtigĩrĩre atĩ indo ici cia ũrĩmi nĩ irĩ makinyagĩra rĩrĩa ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Dekarati na akaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.